wa mbere no gwicokere mundu gwitumaina kihumo ngatho agikorwo agitutirithio wega ikereka-ini riu kayu karuriri toko tugikimurika cigiteti na utongoria na twagikorwo tugicenjia gia o kidogo nigetha tukioe mwerekero ngi ha thiini wa boi wa Kiratha na ngwiraga o muthenya tukoragwo tukuhaririirie tabarira kana ndereti tiganite cia guteithĩrĩria thiini wa area itiganite cia miturire itu na muthenya wa umuthi ni tukurora uhoro wa kindu gigwitwo huho cia muturire iria ciukaga na muno makiria witikio uria urabatarania thiini wa gukorwo riria we thiini wa huho cio cia muturire na huho cia muturire ti hindi cianjia ciari kuo nginya thiini wa kirikano ciari kuo nginya hindi ya Jesu but the fact that ciari kuo tuyate ni tukoragwo na manyo ya ku deal nacio tondu ni ciukaga na njira itiganite as much as toro tugie na witikio kwirwo ni undu umwe tuku practice ate nigetha tutigirire ati tutinenyanya na citina tukua na ni twahota gwitiria na kumira amwena uria ungiro cirirwo ro muthi tugatana hero na tukarathimo gukorwo twina Reverend Joan N Gerero kuma kura mwena wa Pentecostal Christ Assembly Church niwe twinake nigetha tunyitithanie maundu ma muturire tugaga muturire is more spiritual no kaingi turautura guku ta physical no witikio witu tukuongerera atia tukurumia atia no ngenda kwaraniria na ithuĩ ni mitambo-ini itu twi live muno makiria kura mwena wa Facebook uraturira mwena wa YouTube ona we karibu sana wewe Kenya uraturira thini wa TV yaku ni ngatho muno makiria wewe 47 county citu ciothe na wewe ja waitoka cia Kenya tunyitarire nigetha tuhote gutirithania muturire tondu rimwe wakorwo withi na ni ngakorwo ndi haria ringi ni uguo nigetha tuhote gutofora. Good morning Reverend. Good morning to you. Ohoro waku wakwa ni mwega piu. Looking very smart. Thank you so much. Karibu sana. Asante. Kure wauma ni kwega? Kwega piu. Niguo. Jesu ni mwathani kuu. Niguo. Ndatiga kwega muno. Niguo. Yes, na ni akumenyereire. Amenyereire muno Kristo wa Ngai. Niguo. Wega no tugi wake ni koretwo hamwe nani. Niguo. Akorwo kuri undu ingiuga ni ati tha cia Ngai ni cia tene na tene. Ni ndi muira. Niguo. Kungirwo gwitwo andu aria mangiaririria tha cia Ngai. We no ukorwo we ambassador. Ni ndi ambassador wa tha yes. cia Ngai. Oh yes. Na itwaranaga no tugi True. pamoja. Naguo tugi niguo ndu rio kuhotithagia gwika gukinya kufaulu ono tari na qualifications. So nie ujite mundu mwakorwirira undu ucio. No shaba. Exactly. Yes. Exactly. No muramatungata. Muno. Oh yes. Riu ndui ni mwito. Niguo. Ino ni life commitment. Wanetwo ni mwathani ri. Hatiri ya kurekereria. Hii ni battle. Upigane ndio you remain. Ni ta kihiko. Wetwo ni mwathani. Is it? Kihiko ni turarekia Reverend. Atiri ni kirarema. No ni kiremaga. But getire mubango-ini wa Ngai kurema ri. Is not kana haiko getire kurema gutire mubango-ini uria wakiambiriria wa Ngai ona tha ici turaria getire mubango-ini wa Ngai kurema akorwo ni Ngai mwanjiriria bado getire mubango-ini wa kurema mwena wa Ngai no riu tondu guku thi kwina mathina maingi there is kwina staff nene nyingi tondu ni kuringanaga na muthingi at the same time commitment ya gutigirira kiu Ngai atarenda githire ona we okorwo mwitimu imwe nake inyue mwe WhatsApp group imwe na Ngai aba mageithie tutana kianjiriria. Asante sana. Otherwise ni ndacokia ngatho muno no nziz ni tondu wa kunjita na kuhe mweke uyu na ni ngucokia ngatho muno ni tondu wa nginya kameme ni TV itu na ni tumiendete muno makiria na ni ngugoca Ngai muno ona tondu wa Mr Muchai. Ngai aromurathima muno na ni ndakena ni gwikinya riu nake muthikiriria witu ni ndakugeithia muno thiini wa ritwa ria mwathani na ni ngukena ni tondu wi hau na ni wendete kameme muno na ni njui rucini ruru rwa umuthi ni kuri undu mwega ni kuri na rwega breakfast njega muno mwathani atuhaririirie na nigetha tumenye muturire itu gutindikana atia naguo. Otherwise we karibu muno
na Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Amina katika jina la Yesu. Oh yes. Yes. Tari horo wa kindu gitagwo huhukanio cia mũtũrĩre. Na ona hihi ona ngĩkĩririkana ngiriba kĩrĩkano-inĩ. Huhukanio rũra ruokĩte literally nĩ rĩrĩa atũmwo marĩ thĩinĩ wa ĩtagwo atĩa gatarũ. Gatarũ. Icwetoro. Rĩu nĩguo ka literally storm. Iyo yarĩ literal. Iyo yarĩ ya ma. Rĩu ma nĩ maĩ. Huho nĩ hurutanire. No mũtũrĩre-inĩ ticio ciothe ciũkaga atĩ rĩu atĩ nĩ twakuo. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tuonaga. Exactly. Meko nĩ huho nditũ mũno makĩria. Nĩguo. Na mũno makĩria ihinda rĩrĩ tũrĩ aritũhĩre. Ti kwega. Ake twambe twanjĩrĩrie hau. Kũja bũrũri ũyũ wa Kenya. Na tũiguithanĩrie. Tũrĩ aritũhĩre. Ndikana inyuĩ mwena ũcio nĩ mũritũhagĩrwo mwena wa gũtirĩ kũndũ kwega. Nĩ kũritũ. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa hingĩciria ingiuga rĩ. Number 1. Otoguo tũgũkiugaga. Kiugo gitũ nĩ tũgũkwe base thĩinĩ wa Ahibirania 11. Tondũ yaragia ndeto cia wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ kĩĩ? Haya, twambe tũtigane na wĩtĩkio. Twambe tũke haha Mwathani Jesu mararinga na gatarũ. Ona actually there are 2 incidences. Ciarĩ o maita ta merĩ. He hĩndĩ yao ya kwĩrwo nĩ tũthi mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Kĩhuho gĩkiumĩra ehoe toro. No ndakĩrĩ toro literally. Haya, rĩngĩ no kĩrathi ndũĩ amarutire mĩaka 3 na nuthu training. So na hĩndĩ ĩyo orĩ no etue nĩ akoma. Nĩgetha one ũrĩa megwĩka. Exactly. Na no akorwo nĩ agĩkomete tondũ arĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na nĩ mwĩrĩ ũtũmaga tũkome by the way. Rĩu koguo rĩ in whichever way no akorwo nĩ akomete kana akorwo nĩ amaturĩinaga agĩtue toro. Na akĩmenya no gũkũhuhũkana tondũ still mwena ũrĩa ũngĩ Ngai rĩ nĩ afoaciĩte kana nĩ onete mbere. Na by the way maũndũ marĩa ũngĩ expect kana marĩa ũngĩrĩgĩrĩra we iria-inĩ nĩ atĩ no kumĩre nĩ kĩhuhũkanio naturally kiasiri. Ũcio nĩ ũndũire wa iria nĩ kũgĩa ihuhũkanio. Ũguo na rĩa tarĩ ũngĩthi Mombatha ona ũkĩringana ferry ũiguaga tu ka distance kanini harĩa tarikoni kũrĩa rĩu ndanathi just kuma kamũrĩmo gaka ka Irati ũringe mwena wa Ukunda harĩ ũguo ũkoraga hau andũ nĩ mathirĩra na nĩ kanini mũno tondũ no iria na nĩ rĩrĩ mũtugo wa ihuhũkanio. Ĩyo nĩ kawaida kuma matukũ marĩa Ngai ombire thĩ na igũrũ na akĩũmba na iria. Iria nĩ rĩrĩ mũtugo wa kũgĩa ihuhũkanio. Ũguo Jesu nĩ amenyaga atĩrĩrĩ kũrĩ o hĩndĩ kũngĩaga ihuhũkanio by the way to nginya no nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩũka iria mũtugo warĩo wa ihuhũkanio wĩke atĩa yũkiumĩre. Nayo thĩ ĩno tũtũraga ama mũtũrĩre wa mũndũ no ta iria. He maũndũ tũtaheirwo assurance tũtiĩrirwo gũtigathũka. Hatirĩ handũ Biblia yugĩte. Actually ona ũngĩrora maũndũ ma Jesu twambe twarĩrĩrie make. Twambe twarie make. Ona hatirĩ handũ eririe andũ niĩ ndamũrathimĩra mwĩrĩaga wega mũkanyua. Nĩ mũrĩonaga mathĩna. Oigire maũndũ maya nĩ ndamũrathimĩra nĩ mũrĩmenagwo mũkanyũrũrio ona nĩ mũkahũrwo na to ũguo ona mũragwo nĩ ũndũ wakwa. Nona no rĩu haha tũrarĩrĩria arĩa metĩkĩtie Jesu na warĩ ona matamwĩtĩkĩtie rĩ ithuothe twĩ thĩ ĩmwe twĩ gatarũ-inĩ ga mũtũrĩre ũrĩkũ ũyũ. Economy nĩ ĩmwe. Economy akĩrĩ ĩmwe. Ihiko nĩ imwe. Ihiko ikĩrĩ imwe. Ciana nĩ imwe. Ciana no iria. Ndũrĩ ndũngĩciara mwana atĩ mũraika tondũ aciarirwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Mawĩra maritũ no marĩa. Ona president witũ akĩrĩ ũmwe. Ũrĩa honoku na arĩa atarĩ. Na arĩa mamũthurire na arĩa matamũthurire. Ona ũngĩthi US kũrĩa president nĩ ũmwe nĩ Donald Trump. I'm telling you we mũhonoku kandũ we mũhonoku. Cukari wahaice waicagĩra andũ othe. Tũmaguta twa ngari mũndũ twaraga no ũndũ ũmwe. You see kwagĩa mbara kũrũragĩra andũ othe. Nĩ rĩu nĩho hau. No rĩu kĩrĩa gĩkĩraga ngũrani nĩ ũrĩa we wĩ nake. Na arĩa ogĩ maugaga matwĩraga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩkĩraga ngũrani rĩ nĩ ũrĩa ũĩ nĩ ũrĩa mũtwarana no na hatũrĩ. Tuge for example no tũnyitwo tuge for example right now tũnyitwo nĩ thĩna wa mirioni o ithuĩ rĩ nawe haha nĩ wanyita ĩgũtegemera ũrĩa ũĩ we na nĩ ũrĩa ũĩ na twambe tũtige gũkinya igũrũ gũthiĩ tũgathiĩ tũtũraga gũkũ thĩ arĩ
aria oya gukuthi exactly riu eri tuge for example ngikorwo ni uyaine na mugathe witu president ni ukuhura actually ukundigo haha uthio sofu gathe na ka milioni ndakwira na ndagika nini no tuike settled au no ute wira waku like gutiri undu guthia na mbere nwanyita riu nie na nie ukigerie kugana reke ndire na mundu ngumenya ona wa 10,000 gutiri ni urangetithe the issue riu nie hari ni kiu kirima ni ugwati wa thi yothe ni ukwambatanga nduhorere na riu nie ni ara tuga ni ndakua ni ndathira tondu ndikindu itari wina kio riu na haha ri muturire-ini oikarete kiria twitaga fogothari utukanire ndwamenyeka ka wiruguru kana itherero ona gutiramenyeka atiriri ona tuingirwo na ihiko-ini icio ri urakira riu warora ona korwo tuge andu aria anini ri mundu ni akorwo eyurie riu no ingihikia twike serious I know kwina thina kana ona muire tu kai mariga batu na serious ri anake akuhikania me serious tugake muci ate bucket wa mind we oretha muthuri wa gwaka muci nake mwanake aretha mutumia wa gwaka na me serious ugakora guku thino ketigire agatita serious I know you see na riu urakorwo na andu ethi matwiraga sisi iyo mambo maundu macio riu anga ndungiona ona mundu nduramenya who is who yani kwina mutukano riho no ngwire matigari meho ihiko ni iguthie ikirugamaga ona no irugamite tukiri okuo ithuĩ riu nie ndithe mweri-inĩ wa 11 uragutha igana ngagutha 40 years in marriage kuma mwahikania na muthuri wakwa wetagwo Mr. Geroro ote vote gia serious ni rora ona muthenya umwe ndirora pana wahikite muhonoku ndiari muhonoku wahonokeire kihiko-ini ndahonokeire kihiko-ini after miaka 3 ona serious note yes okay. So ona uhonokio-ini ri ndina miaka riu iwe rathi 37 I'm telling you uguo riu nie ndahikanire na mwathani no ni iwe tatu ni harituha muno ndahikanire na mwathani gatene no riu ri ona nginya uri umuhonoku no wikore things ni ciaraga kuwa true tondu ni turona nginya ihiko cia andu kiumite kanitha both of them ni mena thabari yao na Ngai no gikarema na ti oru na divorce igoka na ni njitikirie kuringana na mawatho maria kiheanitwo so it's not the fact that tondu wi muhonoku you immune kuri mathina you are not immune in fact nagare na nikio ngoci andu ingi matathuraga thabari ka mwathani latina uru the more you kuhonoka the more mwena mwathani the more bare sasaga kamwe na kau mwena ni usasaga no niki gitumi number 1 shaitani ri aturaga atengeranagia ahitanaga na mubango wa Ngai na niendaga like onake aiguithia aria mangimuigua na hane tarenda gwika campaign ya kuonania kiugo kia Ngai nakio ti kiama still oguo tuge ona twahonoka tu register kana tunajisajili twiyandikithagia ta borithi uria uigua kwi recruitment ni kuroyanwo anake itu magathi na iritu na makerwo turenda andu mahana uu makeyandikithia nio twitaga kujisajili matuike aroi abara gutire mundu thia kuota muborithi ka mujeci ateharirie kurwa akoragwo oi ndathi kwiyandikithia nginya gukua ni ta sign death sentence death certificate tondu bara ri nekere itheru riu no uthi bara-ini na nduyu koragwo ri no na were uri uraga na ndumenyaga no wanyita no ni weyandikithia wathi na full commitment wathi na full devotion kwirutira muturire waku wothe na iko kuri andu magirwo ni kuheo gitio managers ni thigari gutira makania revo ciao ne magirwo ni gutio muno tondu mako merutire no makuwe exactly gukwira thayo wa bururi maundu macio mothe uguo ni kuga riu ona wahonoka ri wiyandikithagia ita-ini ria mwathani nwanyita bare sasaga exactly riu mwanjagia hau ni wamenyeka kuru ni kwe recruit mundu riu na waria
wira wa thamaki uri ungi ni ko make sure we makurage ngoro makuhuhurage tondu ithuĩ rĩu kĩrĩa twĩka twĩyandĩkithagia mbara-inĩ ya wĩtĩkio tondu itu rĩu tũrũaga na ti ya mwĩrĩ na thakame nĩ ya wĩtĩkio na wĩtĩkio nĩ gũkũrio kũragio na wĩtĩkio naguo rĩ okay warĩkia kũhonoka rĩ actually ona andũ arĩa matarĩ ahonoku let me tell you the truth o mũndũ nĩ arĩ gacunjĩ ka wĩtĩkio ahetwo nĩ Ngai na nĩkĩo wonaga tondũ Ngai ndaithutũkanio along the way kwĩ mũndũ ũhonokagĩra Sunday school along the way ũngĩ atuĩka yuthi ũngĩ ona mũkũrũ ũngĩ ona atigĩtie hanini eherete na andũ acio othe Ngai ena bata nao ũthamaki-inĩ wake no atigaga mbũri iria nĩ 99 aguthũkĩra ĩmwe agathiĩ agetha ĩmwe rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ mwathani rĩ andũ othe nĩ ake othe nĩ amendete o ũrĩa matariĩ na mehia mao na mawonje mao bora utanakua rĩ ũakinũre njikana wĩtĩkĩre we Jesu nĩ mũhonokia nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa aitire na akĩruta igongona nĩgetha ithuĩ tũrekagĩrwo mehia kũhĩtũkĩra igongona rĩu tondũ kuma matukũ ma tene magongona nĩ marutagĩrwo Ngai makũhorohia mehia maũndũ ma mũthemba ta ũcio so the thing is o harĩa Ngai ũhoe Ngai tuĩ tondu muthenya na ithaa rĩtiũĩkaine rĩa kuma bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ agendi no rĩu gacagaca-inĩ gaka gothe Ngai ebata na kila mtu gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ te wa mũkoroke we rĩu ũhana atĩa no ona Ngai ndatũtiritaga ũguo ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai na anytime mũndũ ũcio nyararaga ona no oke akũhĩtũkĩte na kwambia no oke akũhĩtũkĩte ũguo rĩ tuma point-inĩ ya to iria-inĩ rĩa mũtũrĩre o mũndũ ũmwe witũ ithuothe ona nĩguo nũtĩte atĩ there's a but o mũndũ wothe hega party ka mũtũrĩre wake ararũa na ena kwĩna huũkanio exactly mũno ũgakorwo gwĩkora ũkũngĩ nakuo rĩ every mũndũ wothe angĩrũgama gũtirĩ mũndũ ũkoragwo atĩ there's a time gwĩ sawa nĩguo he handũ ũrahũrana na rũhuho no rĩu gũkũ thĩ gũtagĩkinyagwo actually Biblia ĩgĩtwĩraga wega ona acio marĩ mbere itũ rĩ macaragia bũrũri mangĩta wao marĩ agendi na hĩtũki ona rĩu ithuothe nginya o mũndũ na gĩkĩro gĩake tũrĩ agendi na hĩtũki gũkũ na nĩkĩo wonaga mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndwendaga kwĩhũra gĩthũri ta mũgendi rũciũ rũgendo rwaku no rũkinya nĩ ndahorera mũndũ akahorera tondũ na rũciũ no ũkĩre ũthiĩ rũgendo rũkinye exactly rĩu rũtirĩ atĩ we anga nĩ we hakuna tulia kwanza hiyo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũnyenyekecaga hata wafarume tondũ nake no akome agegũkĩra anytime mũgitĩre atarĩ mũgitĩre exactly we mũhunjia wĩũ no ũkome na ndũkĩre tondũ tũrĩ agendi na hĩtũki nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ rĩ twĩ of course nĩ tũrona mahinda andũ mararitũhĩrwo mũno na maũndũ maingĩ makongerereka ta mĩrimũ ya meciria ĩkongerereka ũkona mũndũ nĩ acemania either na nguo cia mũtũrĩre na ũkona nĩ anoga nĩ akua ngoro nĩ ageria kũgiginyana na thutha mũthia ũkaigua twĩna cases mũndũ nĩ aruta muoyo nĩ aikia rũĩ nĩ eka atĩa what is niki kirathiĩ na mbere tondũ njugaga mũtũrĩre nĩ ũnyitanĩte maũndũ maingĩ nĩ kũrĩ physical of course economic nĩ kũracangira social mĩikaranĩrie itũ nĩ cenjetie tondũ tũtitũũria ũrĩa tũtũũragia ũrũmwe wa tene but from a spiritual perspective tũkĩgeria kũrora nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere okay number one no nyende ngwĩre atĩrĩrĩ na njĩre ona mũthikĩrĩria tũtikae gwĩciria nĩ gũkwagĩra the truth is that one ukweli wa mambo nĩ ũcio nĩ gũkũritũha gũtirĩ handũ gũgũthi atĩ kwagĩre actually rĩ ndũĩ no wega tũkorwo na meciria ma atĩ bado gũcoka kwa mwathani nĩ gũkuhĩrĩirie kĩu ningĩ twĩtĩkĩre na gũcoka kwa mwathani gũgĩkuhĩrĩria kĩrĩkanĩro nĩ kĩrathĩte wega maũndũ marĩa makoneka mathĩna makaingĩha ruo ta rwa kũgĩa mwana nĩ wanyita na rĩu ũmenye twĩ kũraihu mũno na ruo rũrĩa haca tũrĩ o kũraihu ruo rũrĩa haca rũtirĩ rũrakinya nĩ ũndũ kĩrĩkanĩro no gĩtũiguithĩtie nĩ nginyagia rũrĩmĩ ruothe rũkoimbũra Jesũ nĩ mwathani nĩ nginya iru rĩothe rĩgetĩkĩra
ruo ru no Jesu ni mwathani weri tondu rugatukora ni we niki nigetha tumenye kwi Ngai umwe tu na gutiri eriri ni andu mahate kuona mbari ciothe nigetha o mundu riu etikire eyethere mwathani eyethere uteithio he ungi wi hinya gukira mahinya maria we eciragia anikio wonaga thina to wambia true in fact to wambia tondu hena andu mbia ti thina but for me is money ugacoka mbia what money Reverend Ngai arocemania na baba tafadhali thina waingira kinya wa mbeca riu makore matukanite nikuranyitana kidogo hena mau mangi na riu kinya wa mbia wa mbeca hena mangi ona mbeca riu hena mbeca atisikire mũrwaru no hena mangi na riu kinya mambia na by the way gutuikaga atiriri 90% ya mathina maria wonaga andu menamo ni financial ona ndronaga statistics nginya kihiko andu aingi no mohere infidelity no mathina ma mbeca ni moru ni matigithukanagia andu kuri guthie nja wa kihiko. I'm telling you statistics it's true ni cionanetie mbeca ni cia bata please reke ngwire Biblia ithe to iratwira ati mbeca ni icokagia ciuria ciothe etiguo sio imagine ciuria ciothe gukiri mundu ungikorwo etuge ena mbeca one mbeca ciana ni irie na ithome ne mucii mwega nena gikari giake mutumia ona muthuri ni athie miaka iri yuko hapo tondu he kinyagai issue ya reke ngwire thina ti mwega to muonaga poverty thina enemy let me tell you rosire ndagutha kagoro thio gujugaga ndokira kuhura na nyonaga andu makirwa na ari angi kamera you are fighting the wrong people stop fighting each other fight poverty ruaina thina ndigotagwo nuko ona guku kirima ndona andu makibomorana agang'anie kire kihiko kiang'ania mutitigane ima ndaguthaitha ruaina thina mama is the enemy ndiguo thina poverty is the enemy ni thunene ni Ngai mwathani I'm telling you beca uguo oneo mbia na ukorwo na mwathani that nacio ni ciendaga direction ni angarau okay kuri mundu ungikinengerwo simu harurukie nake kuria gutari kuo no reke tuge twehereirie ndeto cio uri urithi kuhuthira ciaku ri ta ni ciambe ciuke we ciaku uri gute mutaro kuhuthira cie mundu ebake na ciake the beauty is ona kirikano ni gutuhete mitaratara ya okay akanikie menyaga ni tukahara eni tondu ariri igitwirite nginya uria tukuiganira na kiria twina kenini eni kuiganwo na kiria kinini we nakio kimenyaga ni tukahara madakwira ni ukaga riri kindu kiu twitaga guitikirira utere iyo saidi no muthiri ona gitwiraga mathina ma rucio tutiganira mo ma rucio ati o muthenya uiganwo ni mathina magu nginya ihoya ria mwathani tuhe umuthi irio citu cia gutuigana nuona riu thina ngwire haria tukagira poverty ukagira riri hindi ria ona muthenya ucio ri iyo ndeiriri yaga ri you don't have ucio niguo thina na ugacoka na nikio tondu icio no huhukanio yes ndire na no jeguo ni gwitikia ndi mwana wa Ngai na Ngai no anyendete na ni arona na nikio ngwiciria andu ingi mastraguraga na Ngai na njui everyone na kinya level ya kuria tiriri mwathani ndi mwana waku ni ugite ndungingitia mugate leo iga uhihiga aganyitie kiwanga nguyu unengere nyamu yathi no muthi ni ndararira it's a struggle riu ukona tariri tawetirie mugate wa higa ana tiarora heo nginya ihiga tondu ni ukiigera ni kore samuna ciana iro ikomei ndona heo nginya ihiga riu there's nothing kwa hana ni kwariga riu mundu tocio reverend aguo ni witikio wake ri ndukuinaina okay guthiaga atiriri okay ni hari ariri ndeto ikoragwo ciahitaniire no anyita na nikio iguaga tukiuga tucarie kuria twatereire maki nona Israeli niyo yari kanitha candu kiruru okay Ngai akiruta ciana cia Israeli Misiri ri amerire mwakinya bururi uria mutakaga tondu ni kuri bururi wa kwaga uri utagaga
uria tagaga no bururi ucio we thiini wa Ngai no wanyita ningi ni gukinya tutako tukinyite wega ona okorwo bururi ucio no thiini wa Kristo to nikio kihuruko kiria twatona tutanyaga na twaragiriria thiini wa Biblia no kiugo ni giki Ngai akira Israeli mwakinya Kanani no ndu mutikagari no aroiga gatagati kanyu ni gukagia thiini mutikana makunjire moko bado city. Can you imagine marutwo othe Misiri no Ngai ni arera Israeli mwakinya bururi uria wa buthi gatagati kanyu no gukagia athi riu kiria gigatuma mako mari athini nikio taramenya to mare makirehwo othe hamwe. That's the thing. Matiakinya hamwe Ngai nikiriga exactly nikiriga kindu kimutagirirwo ni gwiciria ni ati uguturania na andu othe mari even in the families no wanyita thiini wa families andu no makothe ni mehotete kugioka mundu gaka umwe na murereirwo hamwe resources ni imwe mumete ndemwe ni mugereti guteithia mundu uyu na wira na githomo na kumunyitirira na kumuigira wira but still ni kwarega kuwaka gutiagaga mwagi gatagati-ini kandu kani kwanyu kani itura kani kanitha. I'm telling you na nikio iguaga na andu aya nene uiguaga aganwo ni mutongu ugacoka muthenya umwe ndiku kuri andu marutaga turugano mugacomorerwo mundu akorwo ni brother kana sister ona nathi natari. I remember one siko hivyo gwete he mutongoria wahurukire tugitwara tukiona brother yake andu makiurania ciuria nyingi muno mukarigwo atiriri ni nini nona haya kuri andu mateithagio ni andu ao makarega guteithika. True. Si unajua hivyo tondu ni kuri guteithio na naye gwitikira guteithika. Exactly ni kuri uguo ni kuri acio na ni kuri mundu muturire unigetha ugie balance no nginya kugie gitonga na kugie muthini. Ni undu wa balance. It's the balance of life. True. Na ke gitongari nikiguo ni kumenya tinya wakio tho kuri andu mekio bururi-ini na ona kirikano nikiuga I don't know where it is and ni ukuja ati ni utuheaga uteithio wa God ni hinya wa gutonga wa guthondeka utonga agacoka kaiga erathimagira ria kwenda riu nuona riu nigetha riri athukia riu ndukimenye kwenda kurathima mwena uriku riu Ngai agathukia biu ni wendi wake erire Musa atiriri nie ni nyendaga uria ngwenda na ngate otugi no menye otugi ni gutugwo grace favor ni itwaranaga exactly riu ukona te waneo otugi wago gwika undu ugatherema mana kuna hao watu kuri mundu mungiendie gwika undu nake we athereme na we uremwo no anyita riu hakinya hau na gutiri mureka pretty much the same thing exactly ikikire riu tukanyihio muno ni Ngai ona nikio Musa aririire ma Ngai riria Ngai amwirire nie heaga utugi wakwa uria ngwenda ngetikira uria ngwenda na ngatuga uria ngwenda nake Musa akiririra Ngai akimwira angigikorwo ni njitikirikite niwe akimuririra muno no menye Musa dalili ciothe ni cionanagia ni mwitikiriku kuma ni aciarwo ni aitioga kabu-ini ni onekana ni nyina ni athie kwa muthamaki ni oragana na ni acokora rugano rwake ruonekaga ena gwitikirika kwari gwitikirika no gutire kindu kingikuriria ta kiu ati Ngai witikagira uria ukwenda wikaga wega urathimaga na uria ukwenda. Can you imagine riu hau ithuothe agatu ground agatunyihia nigetha mundu okira akera Ngai ndaguthaitha njitikirike niwe riu nirio ihoya inene muno ungihoya mbere ya Ngai ndaguthaitha muturire-ini uyu njitikirike niwe ndaguthaitha biacara-ini njitikirike niwe ndaguthaitha kihiko-ini nderikia kuo njitikirike niwe ndaguthaitha mwena wa ciana njitikirike niwe yani ni hari yani no Ngai ndombite mundu ona nginya creation yo nyene thi yo nyene ndamiumbite igatuika independent of him. True. Ngai ndendaga ona riu aturi coexist tutari nake ati tutari nake ona bururi ti wendo wa Ngai ati bururi utuike independent of God
Rĩu mũikarage gũkũ mwĩgathage mugaga mwĩtawarage ithuĩ tũtheremete biũ ona Ngai ũcio tũtũ na nĩkĩo wonaga nginya mabũrũri marĩa makanaga Ngai ũkoraga ihuhũkanio igekangerwo gĩthingithia gĩoka gĩkahana ta kĩa ũbatani bũrũri mũgima nĩgetha andũ marealize kwĩna another power above Ngai ici tũmbĩte gũkũ tũtindaga tũkĩhoya nĩ kũrĩ more than what we think Nikio wona ona bũrũri ũngĩtegacĩra ka Ngai hanini nĩ mũrĩmenyaga nĩ mũrĩte mutajua mũkũmenya tondũ Ngai ndombĩte kĩndũ kana mũndũ akorwo independent of him no nginya tũkoragwo tũkĩmwĩrĩgĩrĩra nĩ nginya twĩrĩgagĩrĩre Ngai nĩ nginya tũmwĩhokere gũtũũra gwitũ nĩ nginya tũmwĩhokere twatonga ũtonga ndũgatũnine tũmwĩhokere twaheo indo na pia thĩna thĩna ndũgatũnine naguo ndũgatũnine thĩna no ũkũnine tatabatike na mbia tondũ icio tũticamĩte wega tũrĩ rĩngĩ tũnina turukara icio na wĩra wacio wa pesa ndĩkaheana ndakũrakũra tondũ nĩngũciria no thĩna no ũkũnine thĩna no ũtũme wĩke mehia moru nigetha ũhonie wa gatagatĩ nigetha ndũkainũke ũtarĩ na kĩndũ kũrĩ ciana ciaku thĩna nĩ mũru mũno watũmire Daudi ahoya ihoya rĩmwe akĩra Ngai ndakũhoya ndigathĩne thĩna wa gũtũma ngũrume thĩna nĩ ũtũmaga andũ marume nga haya ningĩ ndigatũnge ũtonga wa kũriganĩrwo koguo nĩ kũrĩ ũtonga wa kũriganĩrwo na nĩ kũrĩ thĩna wa kũruma Ngai si unaona ũguo rĩu haha rĩ Ngai atũhe kĩndũ gĩtagwo balance na kũmenya na uge mandagũthaitha tondũ gwĩ thĩna ũngĩtũma ona Ngai ũcio akagũtiga ekuo andorere ngĩona mathĩna maya mothe and it is like ona arutwo makĩũririe Jesu ndũramaka tũgĩthira ndũrĩ kũmũcinũra Mwathani don't you mind ndũramaka tũgĩthira eti kũhiũkĩrwo akomete na ithuĩ nĩ gũthira tũrathira nĩ maĩ haha eni thĩna nĩ mũru reke ngwĩre no ũndũ o wothe thĩna no ũwone no ũngĩkĩra gĩthimo hau nĩho ũkoraga andũ nĩ maburĩki kĩrĩa maĩndinĩ cia burĩki ũtindĩkĩtwo ũgakinyio mũico watindĩkwo wakinyio mũico what do you expect and it's happening gũtirahanĩka ũgatindĩkwo ũgakinyio mũico ũgwĩka atĩ ũngĩ ithe ti gũthũkana biũ ĩni nĩ wathũkana nĩ waharagana nĩ wanjĩrĩria gũthiĩ beyond nona ũguo maũndũ mothe nĩ mendaga balance na mekorete hau kana andũ ao magekora hau exactly yes and we have no the funny thing is nĩmunyonata nĩ tũrĩ control to an extent ya mĩtũrĩre itũ but handũ hakinyaga gate nĩguo ũguo rĩu haha rĩ tondũ tũkire kwarĩria ndeto cia wĩtĩkio thĩinĩ wa huhũkanio kĩhuhũkanio nĩwona na nĩ kĩhuhũkanio kĩa mũtũrĩre rĩu rĩ tũngĩtua kũrora Bibilia rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews Ahibirania na ndiũĩ kana tũgũthoma ya gĩthũngũ wĩna ya gĩkũyũ wĩna ya gĩkũyũ rĩ Ahibirania 11 niho tũgũthoma kamũhario kau ka mbere Enauga atĩrĩrĩ rĩu rĩ gwĩtĩkia nĩ kũgĩa na ma ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire ona kũmenya nama atĩ maũndũ marĩa matonekaga meho gwĩtĩkio nĩ kũgĩa naki nama ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire ona kũmenya nama atĩ maũndũ marĩa matonekaga rĩ meho tareke twambe tũgĩe na substance of thing hoped for exactly evidence of things not seen good rĩu wĩtĩkio nĩ kũgĩa nama ndenda twambe tũcirie hau kũgĩa nama nama nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu tũngĩtua kwarĩrĩria rĩ njuge ndĩna thimũ ĩno wĩnama ndĩnama evidence ndĩmĩrute wanyita wĩna ũira what is the evidence atĩ wĩna thimũ nĩ kũmĩcomora tuge ta rĩu onakorwo tuge ta rĩu harĩa bagi-inĩ yakwa hena thimũ ĩngĩ ngwĩre ndĩna thimũ ĩngĩ nonsis ndĩna thimũ ĩngĩ wĩnama ngwĩre ũnjĩre ruta evidence thiĩ ngĩre bagi ndute thimũ that's evidence ona rĩrĩa nyuma haha nĩ nyuma na thimũ harĩa no ndiuma nayo haha
naguo wĩtĩkio nĩ kũgĩa nama atĩ maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire meho. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩtĩkio rĩ, ta rĩu nĩ wauga ũhoro ũheo mbia ĩ, nĩ iroka ũrute kara. Najua ziko kuachia. Tuone Dalili zote ziko. Rĩu rĩ, noguo ũrauga no nginya wĩrĩgĩrĩire ndũngiuga mbia. Mbia nĩ mbia, tondũ ona igana nĩ mbia. True. Milioni ĩmwe nĩ mbia, 10 no mbia. Na nĩho wonaga atĩrĩ, kũrĩ mũndũ wĩtĩkagia niĩ ndĩrenda bilioni, nawe rĩ ũkoiga atĩrĩrĩ, tondũ wĩtĩkio waku nĩ mũnini rĩ, ũkonio nĩ atige kũhe bilioni, niĩ nĩ ahe milioni 1 tu. Nĩ wanyita pointi? Ũyũ werĩgĩrĩire bilioni, wĩtĩkio wake naguo. Nĩ wanyita? Nawe ũkerĩgĩrĩra milioni. Are we talking? Yeah. No ta thimũ ĩrĩa yakwa ĩrĩ harĩa, no ndirĩ nayo haha. Rĩu mbeca baribari thaa ici no ũkorwo ndũrĩ nonsense. Icio milioni icio. No thĩinĩ wa kĩrĩgĩrĩro gĩaku na kĩoneki na kĩroto, wewe billionaire in making. Kĩrĩa wĩkĩte rĩ, hujapokezwa. Nĩ amata ĩrĩa tugaga wa ihinda. It's a matter of time. Yes, no when, not if. Rĩu ihinda rĩ, rĩgũkinyie bilioni-inĩ ĩrĩkũ? Nũranyita? Mwathani atuhe wetereri. Mwini wa rwĩmbo nĩ araigire, tiga gwĩta ndagĩtarĩ. Mwini wa rwĩmbo nĩ araigire, mwathani tuhe wetereri. Nginya maũndũ mau makinyanĩre. No ũhũmĩra gatagatĩ. Tondũ ũrĩkiririkana o ũrĩa wĩna kĩroto kĩnene na wĩna wĩtĩkio mũnene wa maũndũ manene, noguo nacio mbara iritũ. Ũtheka ũratheka. Kwĩna harĩa wathiĩ. Ĩni tondũ rĩu no ũhũme. Ukinya handũ rĩu rĩrĩa ciaku ũkinya nawe uge no njũĩ harĩa haku waigua nĩ harĩa thĩna. Watara de billionaire. No rĩu hena issue tũrarĩrĩria ya time. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, no rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ kĩitu nyendete mũno gĩtagwo Magiĩ. Ndũkareke njete. Ndikerere mũno. Tareke twambe tũikirie. Twambe tũrĩhe mbirũ. Tucokerie thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Tũrarĩ ũhoro wa wĩtĩkio hĩndĩ ya huhũkanio cia mũtũrĩre, tũtithiĩte haraya, nĩ twathoma thĩinĩ wa Hibirania 1 nĩyo tũrathathaũra. Tũraria maũndũ marĩa me ground, maũndũ marĩa mara happen na mũndũ akaigua ta wĩtĩkio wake ũkoinaina. Nĩ ũgweterera rĩngĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma weterere? Twambe tũikirie, tũkunde tũmaĩ, tũcokerie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu, ndũkae gũthiĩ haraya. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper.